Mwena wa Thika Greens Murang'a nĩkuo ataaramu aya a mathabu kuma kaunti-inĩ cia kinya ikũmi cia gatagatĩ wa bũrũri macemanĩtie. Mũbango witũ nĩ kũ make sure atĩ nĩ twacokanĩrĩria makĩria ma accountant kana atari a mathabu 10,000 arĩa me kĩrĩma-inĩ nĩguo tũhote gũcira twĩ kĩndũ kĩmwe. Na kuona thothaitĩ nyingĩ cia kũigithia na gũkoba mbia nĩcio SACCO ikoragwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, moete kanya gaka gũtarĩria ũregani wao na ikinya o rĩothe rĩa thirikari rĩa kũgeria gũkobaga kuma SACCO-inĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ndĩrĩ na itanya ta rĩu. Ahũri a biacara magacokanĩrĩra nĩgetha makũranie o ene kwa ene. Koguo nĩ tũrenda kũregana na ũhoro ũcio na tuge mbeca cia SACCO nĩ mbeca cia members na members nĩo mangĩ decide kũrĩa cikũ investwo. Nĩ ũhoro ũrĩa marauga ũngĩcũngĩrĩria gũkobobana gwa SACCO ta icio na macũngĩrĩra gũthĩnia ona makĩria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ta ahũri biacara nini arĩa kwa ihinda rĩrĩ no mahinyĩrĩirio nĩ igoti. Nĩ tuonete KRA ĩgĩthiĩ ĩkĩhinyagĩrĩria andũ na nĩ tũrenda ũrũmwe witũ ũyũ twĩ naguo ũcoke ũcokerere gũteithia nginya mũrĩmi mũnini. Mwaria mũnene gĩikaro-inĩ kĩu ũrĩa nĩ CEC wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Murang'a Profesa Kĩarie Mwaura akĩhinyĩrĩria atari aya a mathabu kũmũrĩka ũgai na ũhũthĩri wa igĩna thirikari-inĩ na makĩria cia matũra. It's an agenda we can push nĩgetha rĩrĩ thirikari ici ciothe cia kaunti rĩ, mbeca icio tũrarĩha KRA rĩ ta VAT rĩ cithiĩ kũrĩ Wanjikũ, noguo nĩ matũteithia ta accountant maũndũ ma development. Gĩkundi gĩkĩ rungu rwa rĩtwa Ndari Kĩrĩma-inĩ arĩ kuonania nĩ ataaramu a ndari kana mathabu no gĩthurĩte atongoria akĩo. Nĩguo tũtige kuona maũndũ ta maya tuonaga atĩ tũrĩ aingĩ tũgakoragwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũraruta igoti rĩrĩa inene mũno, no guoka nĩ kũgaĩrwo tũkagaĩrwo na kameni. Ũguo nĩ tugĩte nĩ tũgũka hamwe tũnyitane. On behalf of the my board of Kenya National Chamber of Commerce Murang'a chapter, nĩ twaigua tũkenete nĩ gũkorwo mwĩ gũkũ and we look forward to partner together because the culture and professionalism, when they partner together, we get strong communities, we get ethical leadership and we get sustainable businesses. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.